gatirare kahinda kahotho guthamia wa boy na jeri kuma na kuria drumoine na kuria maturaga murorari wa hungura show ndiwe kana uririkane ati nitwarehete rugano rwa boy na jeri kahinda gatari haraihu na mugituika agu contribute muno makeria na gutangira kumakira nyumba nima nitumakire nyumba na nituko tugithi kumonia nyumba yothwa kahinda gatari haraihu no niturikitie nimariketie guthama makauma na kuria mari drumoine na makabatio haha rugongo handu mangihota guthi na wheelchairs ciao na gatikora toge kaundu kahuthu guthamiria wa boy na jeri mwena uyu na as you can see guko kwina ni komerereirwo na ni gutheria turatheria muthenya wa umuthi na no nyende uke na nie tuthie tukacemanie na wa boy na jeri na tutuke akumenya maturite atia na maikarite atia come with me Wabaralio, wabaralio, tabaralio yuko. Eh, tapi mau kenal aku? Eni. Wabaralio, wabaralio, wabaralio. Urogosho, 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 Ora basawe wanda. Makeria we mirori na muthikiriria wa hungura show. Amukira ngai thi ciakwa na ngatho nyingi muno makeria. Muthenya wa muthi tuna gikeno kinene muno ni gukoro ni njerete gukukwa wa boy na jeri na ndarekia gutugwo na maembe maingi muno ona kuria ni turite na tukanyua. Na taugo wiki thutha wakwa ni murona kwina nyumba. Na nyumba no ni we mirori wa hungura show. Ni we wacangeire wa boy na jeri gukoro mari nyumba ini ino. Na ni ndirikite otora ndi mwirire. Irikite 90% 10% ndirikite. Na nikio tucokire haha tumukaire oro ringi we mwirori na muthikiri wa hungura show na to okurikia nyumba no tukumukaire oro ringi tuthi na mbere na guteithia wa boy na jeri na to uguo wiki tugacokia ngatho nyingi muno cia mwanya tondu wa boy na jeri riu me wheelchair-ini ici no mahote guthi nacio guthiururuka uria mangienda nigukorwo haha mathamiire ni handu haraka nu ni handu haigana nu tite kuria makorwo na kuria kienda tugacokia ngatho nyingi muno we mwiroreri we warutire ciringi yaku we warutire 50 yaku kana ni ithano kana ni 50 kana ni igana okire giothe wahotithirio kuruta nitukenete na tugacokia ngatho na ni mukuigwa kuma kwi wa boy na jeri o ene makimucokeria ngatho ni utugi wanyu wa magegania tukamuhoya mutikanoge muthi na mbere na kumanyitirira mpesa ile mwatumagira no tukumutumira na nio mugukorwo mugitumira tuthi na mbere na kumanyitirira na kumateithia o nginya haria makahonera tondu ni twi no mekuhona ni kuri na ndagitari mageragia ku reach out to me na ndi uria gwathire turamwihoya we wi ndagitari kana ni wi ndagitari ungihota gutatua case ino no get reach out to me uhurire thimu ni kuheana thimu yakwa hau na ni tuguko tugiteithania na ngi omwe murathime na ni tukwaraniria na wa boy na jeri tuigwe kuma kuri yo kana ni akenu kana ti akenu so wa boy Koko ithio rengi ngeithiti thiraga. Ii uhana atia? Ni gutukutie o. Ki ni gwa kahinda karaihu tutiri gaine. Wow. Kegeithie jeri jeri? Ii. Uhana atia? Ii ni kwero. No murandire o wega ii? Ii turathie muna. Wow. Ni uri haha ni ndi murathamire ni njui ugwe ii? Murahaigua atia? Ii. No tucokire kando. Ni undu Ni ndo wa gucokia nyumba inyi na mugatutana kuria kianda. Ii haha riu no hote guthia chaci na kwangia na andu na kabrotini noguo kathiaga ngigeithagia andu. Niguo. Ii na kaulichea tondu ndaikara handu harana mututu ona andu hiche ta ngithi. Niguo. Niguo nima. Ni njokete ngatho. Wow wow. We mwirori wa hungura show ni waiguira kwi wa boy na jeri ati ni makenete ni gukorwo mabatite haha handu haraganu. Hihi we wi mwiroreri wa hungura show mweru no korwo hihi utoi rugano rwao kuma kiambiriria. Reke nguhutirie oro hanini ati wa boy na jeri makoretwo mari arwaru na marwarite gwa kahinda ka miaka 20 mategwitwara matekuhota gwika undu. Wa boy na jeri matingihota nginya kwiruga matingihota guthii nginya kioro no matwarirwo na ni tukoretwo tukianiria na mutumia uria ukoragwo
marora urio mekagira tu maundu tu na nikio turaiga ni turenda uteithio tondu ona mutumia ucio ari na gwake ena mathina magwake ni akoragwo nake akienda kuheo kindu kinini niguo nake ahote guthomithia ciana ciake na kugwo abo ina jeri ni marakire na thina muingi muno na hare kienda ni tondu ona wheelchair hede cia derivirwo no matinge hotire gutumira wheelchair zicio ni tondu hare handu haikurukiriru muno makiria ati mangeikarire wheelchair icio ungemanyitire ruwe kana tiguo jeri sikurukite piu ya na riu abo ina jeri makauga ati ona me haha ni handu hega ni gukorwo ati maikarira wheelchair ine ici no mundu kumatindika no na magia mundu akumatindika ri no mathima hiukiti oguo na nimeguhota guthima kiumiraga magicemanagia na andu makamageithia magathie kanitha ona wheelchair ici etiguo na hare marari muraikarite ta mwejera ta mutitoine matihandu matimundu maronaga tukacokia ngatho nyingi muno ni undu waku we mwirori we waringirwo nitha ugituma ciringi yaku ndahoya gwaku gutikanage ndahoya ati inandu cianyu citikanathire maguta muihuragiririo hindi ciothe ni undu wagiko gikigiatha mwikite ngia guteithia wa mbuina jeri na tukamwihoya nike tucokete wa haringi tukaheane kindu kingi nyumba no tuke ya kurika ni tondu ina mahoro ndirikite fiu guku ni tuko tukimionia marima ona rwage no ruingire ku thiinie kioro gia thiini tikiriku wabuina jeri matige ikarira kioro gia kawaida marani ndi kioro kia bobo itiguo niguo makahota guikarira uguo maika makoyo makahota guikarira uguo maikarire wheelchair ini na oho wabuina jeri niwe mundu ni anyitagwo ni accident tondu ria mundu anyitwo ni kahinda ri na ndina time nene ya guthie kioro ri ringi ugakora ni methukiirie itiguo kiguo no makoma makinidi ito ta pampers matire na mbia icio cia kumagurira pampers mwiroreri wa hungura show nikio tugiku ringi tugikwihoya utuike wa kumateithia oro ringi nake ngai no arikuririkanaga we na njiaro ciaku mutikaga mutikahoya gia kuria mutikaga gwa gukoma ni tondu irathimo ciumata guku ngai wa mwa murathime reke tuthi na mbere kwaraniria na mutumia uria mateithagia no na brother yake ari guku uria ari niwe mutumagira mbia cigathie kuri we na nyambe grie haha last time tuoka tuhenire namba ya wabui na tugicoka tugicenje tukineana namba ya brother yake niguo atuike wa kureceive mbeca brother yake ni ekuga ni mane akoragwo akireceive mbeca icio ni tondu uguo murona wa mbuina jeri matingihota guthie kuruta mbeca kana ku withdraw mbeca mpesa ine no nginya mathi marutirwo niguo maguriro kiria matari okone irio okone kindu gia kuria kana okone kindu gia kwihumba o enyewe matingihota gwitwara na nikio twatuikire agucenjia na mbeo twekirite ya wabui itigo wabui tugikira ya brother yake ni tuko tukenie na brother yake onake wakahinda gatari haraihu na riu mwirori wa hungura show reke tu tukacemanie na Chege na niwe brother ya wabui na Jerry akorwo agitwira atiriri kana ni ma ni ariceivirio teithio na njoke guririkanie Chege ni umwe waria makoretwo magiaka nyumba ino onake we mwenyewe agiaka nyumba ino na moko make niguo a reduce cost ya mafundi Chege kego kai dioro ringi ni kwa muno eko hana tia ni kwa fiu ndu ri dreda urare kamera ria naguo wire mwire waririe mwire ri wahungura show umwire kana ni makuri uteithio wa receivere na ukigwetio kaundu uki ngigweta okay hare mwire ri wa hungura show ni ngienda gucokaria ngatho ni tondu mahinda maria mwamenyire uhoro uyu wigi wa Mbuina Jeri ni mwatumire uteithio wanyu na reke njuge ati uteithio watukinyeire na tugikiona ni wega otogo mwakiigua ati ni wega tumakire nyumba nayo nyumba iyo ni twambiririe na hau ni hwekinyite 90% otogo mukwiritwo uguo niguo kuri ni kinyite 90% ari witigetie kindu ta 10% yodo cio ngatho muno ni tondu we wahutirio ni horo cio na ukirutira ukiruta ciringi yaku nigetha tutuike aguteithiriria wa Mbuina Jeri ane ndo cio haria itigarite ni itigarite ni irabatara thimiti nigetha yuke irikiririo tuike finishing irabatara wako ni marima maria ina mokuthinguo ethinguo nigetha mucio ikare urungarite na mucio ikare wi mwega ona taru ungicuthiriria mwena uyu ni harabatara rugiriro kubatara kuirigwo mwena uyu nigetha hagiuke wega na uhoro wigi kurikarikiriria wira ucio ndo cio no ngurie o ringi mwihu mwiroreri wa hungura show uthie na mbere na guteye gutuma uteithio waku nake ngai no arikurathimaga ngai no arigwika maundu mega niguo
Neguo. Oh, homo ini wa hukura show. Oh, tau gue orang agok aja. Oh, bina jadi mana wili cia sih. Oh, tuh kan kenapa tuh kasih agak do. Nemana nih digo di video ha ha agok aja. Nigo mama nato wili cia tua ore. Maka hota, maka koroni itu gue tua rawega. Nago rikani ya tau kini auto me utaiti wa besha. Hihi no koro orale namu aku hado. Nawe nadi miti utigarete. Utaratu mira. Ono sio no tu kuaya. Kana hihi mudaga. Ono sio no tu kuaya. Nato utaiti tu oh sio wa matiyo. Ginya utaiti wa irio. Ona gue netura fatara. Utaiti wa guo. Kana wena guo wa bina jeri ni marafatara guo. Yetu wa bina jeri. Ya. Utaiti wa guo. Ono sio no tu rau fatara. Kidoge ve ugi koro ni utaiti na kio. Tutiregete. Leke tuwa nini na mutumia ureo maroraga. Kumadhabia. Kumahurira guo. Kumarugera. Nago rikani ya wabu ikari hede aikari hile muaki. Matena mudu wa kumarugera. Na ni mahotire. Wabu ya gesi hili aruge. Adhi akaruge. Aga ikari hile muaki. Na getu yuka wako ya. No wabu ikari nijeri. Ni wa hete hii. Na getu yuka wako ya muno. Kyo guo wabu inajeri. Ni marafatara mudu. Ukumarora mudu uikara nao. Na mudu uikara nao le. Ena family yake. Otogu kukwere ite. Nina wa mwagi. Gedi orolegi. Nikuwega fiyo. Mutolute muhana atea? Liukuma kumanga hugura show ya igirira mushioyo. Nitukole tuena maud progressi nyige fiyo. Todo noko nita nyubate no. Niturake na nitodo kula turaturaga. Nituona kweli gimae ni moka. Yani jelime haha ni maale mwode ginya nikokira. Ginya kuthiriko. Oko ni magethiwe dhaba no marakomena zina. Liukuhu niturona liu haha haha hena improvement yeho. Na niturake na no no tuede odomu wetu. Korono kuoneka mudu ungirutira atware jeri na wabu ithibitari undu ucio no tukenie muno makiria ni tondu ti wendi witu ona ithu ko turugamite guturugamite ona no twende makoma rugamite na mahote gwitwara na maguru mao kugo korono kwirutira ndagitari umwe kana eri moke mama twale ithibitari no tukena muno tondu ona riria brother ciao ciina ku cikuigwa ni mahote ni marekira maundu mao ona ono makoma gikena ni tondu murigo uria munene no no marakoragwo makuwete no riu ri inyu hugura show ni mutukuire murigo na ni turakena riu ni nani hakwa ri ndina ciana cie cukuru ndina mucio wakwa ndina mugunda wakwa na macio mothe ni marabatara gutungatwo na maundu maya mothe ni marabatara mbeca no riri kire kinini nyonaga ri gitingota gwika undu ucio ni tondu murigo wa secondary school na wa colleges na primary wothe ukoragwo ngwireire tondu aya mawindo Le kwa guwa, wewe mwerari wa hugura show, no gwe hoe, origwaneza, omenye, ate ha toki nyete, o timo isho, ha nota kebeliri ya tori. Netodo na wabu inajali na marafatara ona korea, na kwe huba, ona mauduma ya magi mafatara ga mauduma omu denya. Well, thank you mwerari wa hugura show. Otogo igwa nyina wa mwagi, akigona ke ena mafataro make, na nike tura edatiri, kono hote kororaga airetu waya. Nake akeyonagira okindu oho no atuke wakugunika leke tuigwa kuma gwicege nake tumanye ati ni besa cigana akoretwa ki rafri akoretwa ki receive kuma kuwe muroreri wa hugura show na nita cigana ogwo tutigaritie niguo tutuike akurikia mwako uyu na kumathimindira haha to tutingenda makoro uria mari riria mari na kuria kianda ni kwauraga kiguo gigoka gikaraha magatuika marakirita ndoro ini no umone ugo maikarite wheelchair ini Wana tare adu agima adu magetwara no wabuina jari ona matigiota gukira ona taha kumekira wheelchair ine no niko maigirira to maigirira hau tondu matigiota gukira gutindu mangihota gwika ni mathia makiritete na ngwihoka no koni wonete video iyo ingi uria mathiaga reke to ni na cege tumenye uteithio uria wamukinyeire rafri tutiraiga exactly rafri na tumenye ni uteithio uigana tatia tutigaritie cege Katwira tiriri. Ni uteithio ta wa uigana tatia wakoretwo receive na ni uteithio ungi uigana tatia turabatara niguo turikie kaundu gaka gothe. Niguo wabu ina jeri makoro me comfortable. Okay. Okay, no jokie ngatho o ringi na njuge ati hindi iria mwerutiire mwiroreri wa hugura show nie na nie mwatumagira mbeca icio na ndaciamukagira ni ngatho ni tondu we watumaga. Tondu besa iria watumaga ciarutire wira na nyumba ni weno reke njuge cost ya nyumba ino riu hau ikinyite ihuthirite kuma ta ngiri magana meri uku iria we mwiroreri wa hugura show utumite na nicio kaga kuri nie na nie ngoya besa icio ngathiĩ wakorwo gwetha material
ndamekaga cuga atĩ nĩ ndathiĩ gwetha kũrĩa ciraima raithi mũno nĩ tondũ nĩ ona niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndendaga nyũmba ĩno ĩrĩke na ihenya nĩgetha airĩtu aya aitũ matuĩke a gũthama nĩ ũndũ ũcio tũnyihĩtie kosti tondũ ndathiaga nginya kwara-inĩ gwetha mahiga mũthanga ndathiaga kũrĩa mũthanga umaga ĩhũthĩrĩte kĩndũ ciringi 200 na nĩ ũndũ ũcio ingĩthima ũguo nĩ nguona atĩ korwo mũroreri wa Hungura Show no ũhutio o rĩngĩ tuone ciringi 150 ũguo kana 200 nĩ tũgũkorwo twĩkĩte finishing ya nyũmba ĩno wega akorwo nĩ gũthimida gũkũ tũthimide wega maikarage kũndũ gũikarĩte na njĩra ĩrĩa njega nĩ ũndũ ũcio no ngũrio rĩngĩ mwĩroreri wa Hungura Show ndũkae kũnoga thiĩ na mbere na kwĩrutĩra nĩ tondũ wathiĩ na mbere na kwĩrutĩra nawe mwena ũrĩa ũngĩ Ngai no arĩkũrathimaga nĩ ũndũ ũcio kĩu warutire tikũra kĩorire gũtirĩ gĩtiahotũmĩkire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire no ĩndĩ kĩatũmĩkire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngwĩcirio nawe no wĩrorere wone atĩ nĩ wĩra mũrute na nyũmba ĩno nĩ ya Wambui na Njeri tiĩmwe ya mũndũ ũngĩ twethete no nĩ ya Wambui na Njeri nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathima mũno njĩtagwo Joyce Wambui na ngakena mũno nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte tondũ mũratũrutire kĩanda mũratũrehe gũkũ kũndũ kũigananu tũurutwo ya kũndũ tũngĩhota gũthiĩ na kũngĩenda tũtingĩhota gũthiĩ tondũ nĩ kũinamĩrĩru mũngĩkorwo mwĩna ũhoti no mũtũtware thibitarĩ niĩ no ndimĩcokire ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra kũrĩa kĩanda mũgatũrehe nginya haha andũ tũngĩhota gũthiĩ na hau njega tũkonaga andũ na Ngai amĩrathime mũno makĩria niĩ ndarĩ mũirĩtu mwega ndagakinya ngĩrwa na rĩu ũmũthĩ ũyũ ndikĩhota kwĩrutĩra ũndũ ona ũmwe njikarĩte o ũguo ndeithagĩrio nĩ andũ nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũndeithĩrĩria na Ngai wamĩrathime na ngĩona mũndũ wa kũndwara thibitarĩ no ngene mũno kana wa gũtuage kaũteithio ona nyũmba na ti ndĩku no ngene mũno mwĩroreri wa Hungura Show.